Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũrakuruhanĩtie maabitha a ngathĩ ya igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri, a kaunti na thirikari nene, maabitha a wathani wa matũra na wadi, atongoria a dini hamwe na angĩ, ũrongoreirio gwetha kĩhonia gĩa tharĩkĩra cia aici a mahiũ iria ica ikuhĩ ciongererekete. Lakini kwa miaka mingi, the full potential of this county has not been realized because of the issues of insecurity coming from the neighboring counties of Baringo and Samburu. Munini wa president augĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ ikoretwo ĩkĩrutanĩria kũng'ethanĩra na ũhagũku wa ũgitĩri, maabitha a ũgitĩri nĩ mabatiĩ kũgatha icoka makĩria. We want 100% security for our people. 80% is good given where we have come from, but it's not good at all. Even a single life lost is too much for our people. Gachagua nĩeranĩire kwĩhotora gwa thirikari kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgitĩri kũrĩa makĩria na kuongerera maabitha a mũhohio. Eranĩire atĩ thirikari ĩgũtigĩrĩra maabitha marĩ na indo iria marabatara. The government has brought you here for a job, and the job is simple: secure our people, make sure that they sleep in peace. Security committee members who are here from the 6 sub-counties, we shall do our best in order to ensure that we address this madness. Gavana wa Laikipia nĩerĩte maabitha aya a ũgitĩri marutithanie wĩra na thirikari nene na ya kaunti nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũgitĩri. Na kwa hivyo tunataka kumkonfirmia kwamba murango wa Deputy President for Laikipia is open for you all the time through us, and I'm sure we are ready to serve you in the biggest way. Hao watu wa kanisa na wananchi wenyewe, when they approach you as senior officers and give you information in confidence, please protect the source of your information. Gachagua orĩtie maabitha aya matikagonderere mbara-inĩ ya kũhukia njohi citakinyanĩirie ikĩro, akiuga umithio wa mbara ĩno nĩ wambĩtie kuoneka. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.